nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra kĩndĩrĩku kĩngĩmaine na ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Saja mukena bosi saja mwana mukumiririya kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaiyũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũrĩkũ waku wa mbarathi. Osana utaprocha na gitendo omuthenya thaa 11 cia rucini ogukwa Inoro TV. Ni muthia wa kĩhĩtahĩtano kuria bara ya ũhotani yumĩragia kĩharo-inĩ ĩkarĩrĩmbũra iheo na kuonania tanda ikĩgariũra. Omuthenya wa Juma kũrĩria thinacara na ndu cia hwainĩ ogũkũ kwa Inoro TV. Mishesheni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV nĩ matanya marĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga hu mũrĩ thayũ tagwo Michael Njenga witũ mwe mũtũ manjĩtaga Njenga mbũyũ mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ othe bũrũri witũ warũma na mũno makĩria na kahinda-inĩ ta gaka karĩa bũrũri ũkoretwo andũ makoretwo mena matũkũya maingĩ mũno tũgathiĩ na mbere na kũria atĩ tũgĩe na thayũ handũ hothe bũrũri warũma. Rũcinĩ rwa mũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrora nĩ kwarĩtio maingĩ mũno nĩ kugĩtwo maũndũ maingĩ mũno kĩũria kĩnene nĩ atĩ naguo kanitha ugatĩa Ngai Jesu na Roho Mũtheru marauga thĩinĩ wĩgiĩ bũrũri witũ. Tũtitwakinya bũrũri ũndũ ũrĩa wakinya harĩa ũkinyĩte rĩu tũtitwakorwo na maũndũ ta marĩa tũrona gwa kahinda gaka tũtitwakorwo na generation ũkĩrĩirie teno tukona maũndũ marĩa mekuo. Macio nĩmo tũrenda gũkorwo tũkĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Bishop, karibu sana Bishop David Evans. Asante sana. Karibu, nĩngenaga mũno rĩrĩa twĩnawe tondũ nĩmenyaga no tũrĩigua kiugo harĩa kĩrĩ. Geithia eroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you. Eroreri aitũ nĩnjĩtagwo Bishop Dr. David Evans. Mũgeithia rũcinĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo na mũhoe tũkĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe atĩ it shall be well. Amen. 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 Inge twina mũthuri Prince Macharia, karibu sana. Thank you sana. Sana. Ndimeraga ũngĩkanenda kuona ũrĩa hana ndĩna kĩremba ũrore mũthuri ũyũ. Geithia no nĩtũtirigai. Tũtirigaine. Na tũrĩ okuo twĩna thayũ. Atungatĩra Ngai. Very nice. Ngwenda kũgeithia mwĩroreri. Githie. Wa kĩmũrĩ nĩ njũĩ mũkoretwo mũtirĩtie wega tũmwĩroragĩra.
na nä tå rete nä må raruta wä ra mwega na nä ndå mirwo na ngeithi ciaku nä Dr. Kat Alice Dr. Kat ana atä na må thuri å gwä two Bishop Jeremia kå rä a kä na ngobu na nyina wa andå na ndero ngå geithie må no nä må tumia wa gä thomo må rata wakwa må no wä tagwo Monica wa Bithwell Eldoret na nä kuonania kä må rä hatirä handå gä tatambä tie mä rä yakä na njä re eroreria kä må rä na Inoro TV atä igå rå rä a maå ndå mothe Ngai twatigä irwo thayå thayå nä guo twatigä irwo na no twagä rä re kå ramata na nä thayå å rä a å tamenyekaga å rä a å tariä tondå ona rä u kwä na maå ndå maingä bå rå ri-inä na gå koneka ta gwä na gä thagathago nä atä tå rä o na thayå na nä atä tå kuga bå rå ri witå kå rä o thayå na thayå noguo å gå tigara ketwanjä rie na Bishop rä rä a hegå kinya atä bå rå ri nä wakinya ta harä a tå rä nä makä rä kanä kiuga atä gå tirä å ndå wä thä no tarä wonekana nothing under the sun no kä å ria nä atä rä rä harä a tå rä twä ta bå rå ri signs and times ciratwä ra atä kä å ria gä aku Njenga o å rä a menyerete kuga nä kä ega tondå rä u background yakwa nä ya theology na twä ragwo kä å ria gä othe worio no kä ega tondå nä å gå kä gä a na anja yakä rä u kä å ria kä a bå rå ri harä a å rä na kũronania morirũ mahana atä gũtirĩ ũndũ ona ũmwe niĩ ingiuga ta Bishop ũrekĩka ũtarĩ kuo kuma hĩndĩ ya tene tondũ maũndũ no gwĩcokera mathiaga mecokerete. Ingĩenda tũrore thĩinĩ wa First Kings tũrore ũthamaki ũrĩa warĩ kuo tondũ ũngĩthoma Biblia ta kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ ũgũkorera the first 5 books ciaragia ũhoro wa law na mũthamaki wothe nĩ endagwo erute ũhoro wa law na nĩkĩo Moses aikarĩte kwa Firaũni mĩaka 40 akĩrutwo the law of the land agĩcoka agĩtwarwo werũ-inĩ the law of the spiritual realm mĩaka 40 akĩheo wĩra ena mĩaka 80 na agĩsucceed kũruta wĩra ena mĩaka 80 akĩruta mĩaka 40. Rĩu wacoka woima hau ũgũthiĩ historical books 12 historical books na nĩho he Kings ũkore nĩ kwa na mũthamaki wetagwo Daudi na nĩ acoka agĩa na mwana ũgwĩtwo Suleiman. Suleiman akĩanjia wega in 1 Kings chapter 11 na akĩhoya Ngai akĩgega mũno akiuga no ũngĩhota gũtongoria andũ taya atahetwo ũgĩ nĩwe ndũhe ũgĩ. Ngai akĩona mũndũ ũtanahoya indo tondũ naturally andũ mahoyaga indo akĩmwĩra ngũkuongerera nginya indo tondũ ndũnacihoya ngũkũhe ũgĩ na nguongerera indo no tũtathiangĩte mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Suleiman agĩka mehia manene. If you read ũngĩthoma 1 Kings chapter 11 and especially verse number 5 to 7 ũgũkorera akĩgĩrania abrogate law akĩgĩra atumia arĩa matũmire agĩe na ngai ya kũhoya riũa, ngai ya gũsacrifice mĩoyo ya andũ, ngai ya gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire tondũ arehire Sidonian gods na Chemosh na Ashtoreth gods. Maũndũ macio mothe arehire magĩkorwo me moru mũno. Ngai akĩrakara na Ngai arakario nĩ mũtugo ũcio wa Suleiman. Hĩndĩ ĩrĩa Suleiman akuire ũgũkorera mũriũ in 1 Kings chapter 12 mũriũ wetagwo Rehoboam nĩwe woire gĩtĩ na he never learned, ndathomire no torĩa Nebukadnezar arĩire nyeki mĩaka 7 nake ũrĩa wokire agĩka maũndũ ta tarala atĩ ũyũ nĩ arĩithio nyeki. Rehoboam oire 2 nations, 2 tribes, Judah, nake Jeroboam akĩoya 10
tondu Ngai nĩ oigĩte ũguo in chapter 11 harĩa verse 11 nĩ oigĩte agatũma mũnabii wetagwo Ahija na akamwĩra ndataroranga nguo ĩno yakwa ngwenda woetwo pieces 10 ũtigie twĩrĩ tondu we Jeroboam ũgũkorwo na 10 tribes na Rehoboam egũkorwo na 2 tribes nĩ ũndũ wa kũiguĩra tha Daudi na rũciaro rwake. Now what is the lesson? Nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri no ũtuĩke divided na hĩndĩ Rehoboam atuĩkire atĩ nĩ egũthurwo na nĩgetha athiĩ kũrĩa Shekemu maandĩko mekuga atĩrĩrĩ andũ makĩrũrũngana makamũtua mũthamaki. Ũguo andũ nĩ marũrũnganaga makatue mũndũ mũthamaki na andũ no marũrũngane matue mũndũ ti mũthamaki. Rĩu bũrũri nĩ ũkwenda kũrorwo atĩ tondu ũngĩthoma ndeto cia rũhiũ rũnengeragwo mũthamaki nĩ ũndũ wa criminals na mũthamaki ndangĩoya rũhiũ nĩ ũndũ wa ciana ciake tondu ciana ciake ti criminals. Ũguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ monganĩte nĩ tondu wa mũthamaki gũkorwo marakarĩte rĩ ũngĩthoma ũkũigua atĩrĩrĩ Rehoboam nĩ arĩirio nĩ athuri akĩrwo thoguo aratwathaga ũru mũno nĩ arathanaga ũru mũno na athana ũru nĩ aratuhinyĩrĩirie mũno tondũ mũĩ twana kĩhinyĩrĩrio no nĩ tũgũkũhoya rĩu ũnyihie magoti. Akĩaga kũiganĩra ũngĩthoma maandĩko wega nĩ ũgũkora hoigĩte atĩrĩrĩ agĩetha rika rĩake rĩrĩa maceraga narĩo. It's very clear in the Bible. Agĩetha rika rĩake rĩrĩa aceraga narĩo. Rika rĩu rĩkĩmwĩra aca hinyĩrĩria andũ maita merĩ kana matatũ nĩgetha mahote gũgwathĩkagĩra. What happened? Mwanake ũcio ũgwĩtwo Rehoboam atuo mũthamaki tondu atuirwo mũthamaki na 40 years. Ũguo no mũndũ mwĩthĩ. Ũguo no ũkĩrore rika rĩake no rika rĩu rĩa 40 years. Aikiuga kĩara gĩakwa kĩa mũiria gĩkĩ kĩnini nĩ gĩtungu ũgĩkĩona ũguo gũkĩra njohero ya baba. Ũguo njohero ya baba aramwathaga mũkoiga atĩ nĩ amũrehera magoti maingĩ ngũmũrehera magoti maita merĩ kana maingĩ gũkĩra macio gũtirĩ kũndũ mũkũndwara. Andũ makĩrũrũngana na ndarĩkirie wega. Ũguo nĩ kuga bũrũri waga gũthikĩrĩria thauti ya andũ tondu Ecclesiastes 10 verse 20 yugaga kanyoni nĩ gatwaragĩra mũthamaki ũhoro. The insignificant has an access to the state. Na state ĩngĩira insignificant state will fail. Ũguo nĩguo ingiuga ta ndungata tondu kanyoni nĩ kaheanaga ũhoro na ũhoro ũrĩa kanyoni kaheanaga ũngĩirwo state no gũka yũkaga thĩ na nĩho rĩu tũrorete if we are not careful inyuĩ mwĩgĩtĩ-inĩ tigai kwĩhũra gĩthũri. Atĩ agĩetha andũ a rika rĩake. Maandĩko moigĩte ona twathoma na gĩkũyũ tu handĩkĩtwo arĩa aceraga nao the acquaintance a rika rĩake nĩguo yugĩte na gĩkũyũ. Tirĩrĩ Prince turonire mũthamaki amwĩtĩte inyuothe kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru na inyuĩ nĩ mwanako mũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ way back kuma hĩndĩ ya mũthuri ti Jomo Kenyatta kinya rĩu nĩ mũraheana ndũmĩrĩri ũrĩa igũrũ rĩrauga kana ũrĩa Ngai arenda. Thank you muno my brother. Na ndauga inyuĩ ndauga akũrindo ndamuonie mũrĩ ingĩ mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Na njuge nĩ wega nĩ tondũ wa haha tũkinyĩte ta bũrũri na ingĩamba maiko kwamba gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ tondũ wa ciana citũ nginya twana tũnini tũronire arĩa maroragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ ya kũrũĩra kĩhoto gĩa bũrũri na njuge nĩ maũndũ tũtangĩenda gũkona matukũ maitũ marĩa tũgũkorwo muoyo na nĩ njũĩ ona mũthamaki na no twende aumĩre genuinely na ngoro yake genuine nĩ tondũ wa mĩoyo wetetwo tondũ mĩoyo ĩyo ĩrorire ĩkĩrũĩra kĩhoto ti waganu ũrekagwo ti ũru ũrekagwo kũrekirwo ũrĩa Ngai arathanĩte gwĩkwo ihinda rĩrĩkũ
na ndauga uguo tondu muthenya ucio twari na Ikuru ni ndatumire press statement na ngena maroma nyumba-ini cia mohoro ciothe na magithomwo tondu ni twendaga kwira muthamaki ma iria itagwo maya Ngai na ni turamenyerete riria moka kanitha-ini o makaugaga uria mekwenda no matikwenda merwo uria Ngai ekwenda na ni twamwandikire marwa na ni njui muthamaki ni amanyitire na akimathoma na ungithoma marwa macio ri twandikite maundu matatu tukira muthamaki hindi yo ni mbere ya mirurungano twandikite undu muhoro wa kindu gitagwo cost of living thogora wa muturire na tukimuririkania ati we niwe weranire no kirira muingi wa bururi ati ungigathurwo ni ukanyihia thogora wa muturire na tungienda gukuririkania ati maundu macio weranire kanitha-ini mbere ya Ngai na mbere ya andu uguo ona andu mangikaga gukurio twike accountable Ngai ni ariku na tutiwe njira iria Ngai ari huthira. Number 2 twaritie horo wa finance bill na tukimwira we niwe woka kanitha-ini na weranira ati ndukongerera magoti na bishop ni auga ati ni kunyihio geka atia ukanyihia wacoka twakuhoera genuinely Ngai akuhe giti wagia na giti woya aruna aku na aruna ake acio bishop aragweta ri ni andu maragwetwo na maritwa ni anake acio marathondekaga bill iyo ni anake acio marona ni arrogance tondu ni anake arita ritu akimanua icungwa Ndindi Nyoro mundu gwetwo Kuria mundu gwetwo Oscar Sudi moka gutahikira andu na makuonia ona egwika atia gutahikira andu tukimwira ni tukwenda uri consider bill iriku ino ni tondu weranire kanitha-ini mbere yao no ndu uria wawira mbere ya Ngai ni umenye ni wehita. Undu wa gatatu tukimwira we ni watwirire ati ungigathurwo giti kia mutongoria wa bururi ndugetikira wabici ya deputy president imwo gitio kana ediminwo to uria wabici yaku irekaga atia iradiminirwo kana uria waugaga ni wanyaririrwo ndukanyariririthia wabici yake. Undu wa kana ni kumuririkania maundu maya ri wawire kanitha-ini na riu ni woka gwitu kanitha-ini ori tungienda woka wa address maundu mariku na ni tungienda o align maundu macio twakuria na aspirations cia Kenyans kana matanya ma Kenyans tondu haha turi umuthi njenga ti gwikora turekorire ho ni guka tuoka twakinya tweka atia ti uria mundu umaga akagwa handu ni guka tuoka ikinya gwa ikinya ungicoka na thutha meri iganona andu mambiriirie kunegena kahora tene maguta mutu ki ginya twekora ha uguo twamuragia atiriri maundu maria ureranire ukihoya campaign na wahuthirire platform ya kanitha na wahuthirire pulpit cia makanitha na waragia mbere ya Ngai ukarira na ithuĩ tugakwirwo turie maru tukuhoere Ngai nigetha uthii weke maundu mariku riu timoreka ni ukirukanite na maundu mariku wicokere no ngiaga gwicokera ri Ngai ni ari tuma ruhuho rwike atia uguo bishop auga the insignificant kindu kiria utangiciria nikio Ngai ari huthi maiko ni turaninire wiki igire okite mweri kenda tutinani na wiki igire marwa macio ndina mwa thimu-ini marwa macio mwina mukoino na ene njui wina mo twamwire ungiaga gwicokera Ngai ekuhuthira kindu kiria utangiciria God used a whole generation na nyende kuga ithui ta mugambo wa kanitha na ingira kwaria ngia kanitha tondu ni turari kuo na no turakoretwo protest-ini icio tondu ni twakiri na tungatiri tariwo ni on Tuesday twari tauni twina tungatiri ta 30 tukiheana kiacio mai na masks tondu ni tugikoretwo kuona twanona kanitha urari hamwe na andu ariku tondu ni turaigua maundu maria twerire Ngai tondu ni ithuĩ twamwirire munene aragia twatwara maundu macio mbere yao timo riu tureka ta bururi uguo ritana ritu kwi mutongoria na ni njui ndacokia kiuria giaku kana ithuĩ ta kanitha wa mukuri ni turamwira uria Ngai arauga twamwirire na marwa uguo ti undu ungikanwa uge ati munene ndarakoretwo akiaririo hihi ndarakoretwo akigua Ngai arahuthira kiria
ekuigua tondu kwaririo ni araragirio ni andu aingi no akaga kumaigua ndina makwina athuri ta daktari bishop mathiite makaraniri na munene na mabishofu angeigi no akaga gwika atia agathikiriria mugambo wa his peers kana acio maretwo aruna ake na ni uronire makiaria mitambo-ini with a lot of arrogance magituragia mutadu magitwiraga ni atia mungika acio nio marathi gutara ki ngai aramenya nguhuthira the insignificant ku make sure muthamaki ni athikiriria mugambo wa buru na njuge ndenda kwira bururi na njire mbeu njithi undu uria marekire is biblical, is godly na ni ngai urarahurite undu uriku ucio na protest ti undu ati wa ushaitani ugo kurera gwate anga ni Illuminati mara sponsor anga niki protest ni ugai no na hindi mwathani akinyire ungithoma maandiko ma Johana 2 akiona uria waganu ingihire hekaru-ini akiona mathina mari andu athini maragerera hekaru-ini tondu kuu nikuo ndurume ciendagio cia magongona ng'ombe cia magongona bia shekeri nikio cia cenjanagirio akiona corruption uria ingihire kanitha-ini akiona nginya citagwo exchange, you know that was forex yari forex trade ucenjania wa bia akiona ungumani uria urekwo kanitha-ini mwathani agithondeka mucarica na tigane kamuhari kau gatandikitwo ri bishop mwathani ndathire wika ndathire hekaru-ini wika he had his people agithia kiruturura andu acio akimahura iboko na aking'aurania metha iriku hau niho riu turi ta bururi ni hindi ya kung'aurania metha iria ikoretwo ikihurirwo biashara ya bururi tondu taru mioyo turateire ni ruo ruingi muno kungituika ndeto iria iraragio ni ambunge ni ciama ati kuria ambunge marihitwo mbeca magaikie ki magaikie yes ndungikurania muoyo wa mwana we university na urekite degree na shilingi milioni 2 kana 150 you cannot iyo ni trade area yekagwo hekaru-ini ni mioyo ya andu marendia ni mioyo ya andu na nikiuronire nginya president acknowledge ati andu matire riu na confidence na bunge ya Kenya na ona riu ri tutiui what happens next tutiui uria guguthie no twende kwira muthamaki wa bururi ma ati andu matire na confidence na institution iria twinaki ugu na toni arawire ni ekwenda kwaraniria na andu na ni egwika dialogue tungienda eke genuine dialogue nigetha haria hena mahitia erwa niho mahitia mekire atia mokire because na ndirandikire gaundu kau na no tukwira muthamaki if this generation de kumweheria hau ari his peers ni mari mweheria tondu wa miario iria mararia mitandao-ini miario iria mararia nyumba-ini cia mohoro angikorwo mbeu ino njithiri matigo succeed kumweheria andu aya yake ni mekumweheria giti-ini kiriku na bururi wa kinya haha ni tondu wa thumu uria uraumagira tunua twa andu acio so no wega muthamaki amenye toria twamwirire na marwa riu turamwira na kanua twi ceceni ni omemerekia ya bururi ati andu matire na faith na institutions cia bururi yambitio ni bunge na presidency na presidency ri ni utukoretwo na andu ni monaga muno Mike ni ukuigwa munene ari o munini wake ari o muthenya uyu akari o uyu ungi akari o no turikinya hau that is the presidency ukona ithu no turona tukona nyumba ino ndiriki ino ti nyumba iraria ki undu umwe na hindi ciothe Biblia yugaga hindi yothe uthamaki ungiukanirira kana andu aguo mamenane andu acio ni kuninana maninanaga muthamaki arenda tumerorere nginya riria mari ninana niki itu wega tumwire mari gwitene nigetha we tondu niwe uhetwo manto na akaheo ruhiu nehitire na kirikaniro maroi-ini macio ni twamuririkanirie ati maundu macio mothe areka ni mugaru na mwihitwa uria ehitire anyitite kirikaniro uguo na ithui ta ndungata cia Ngai ni twagire guikara tukimuririkanagia uria twina rwimbo njiragwo kaingima ni twagire tukimuririkanagia twehitire na ritwa ria Ngai ukiuga ni ukurugamirira manake hoto bururi uriku we are seeing a lot of social injustices, political injustices, na kindu diretaga economic terrorism
na nĩngũgũtarĩria how I came to define bill yo ta economic terrorism. Rogamo hau nitukurika o muno no ndrenda tucoke o hanini ha twameta the insignificant na wauga kanyoni ni gatumagwo na wanehega muno wauga nake Jesu agithia agikora uria ucenjania wa mbeca na biashara yahurirwo kanitha-ini muno na hekalu-ini na agikinya handu we na butu yake magiukana na ivoko making'auranagia metha ici mbeu njithi no ireta Gen Z irauga yarikania na thirikari iroka kuri inywe ati inywe ni inywe mwaitiriria andu a maguta ati inywe ni inywe maugire iguru ndirauga ni aya marauga atiriri na guo tukirikania na aya turoka kuri inywe mwita kanitha bishop na nimeguka no ni mugiki wa andu uri ohana haha ati ndaho ni undu muhuthu undu wa mbere kiugo kia Ngai ni gikananitie mundu ucio muitiririe maguta kuoroto na ndimwariria na keitu na ndimuhe assurance thini wa maandiko Isaiah 54 verse number 17 yuga gutire muti wa bara ona omwe ukagirira wira-ini waguo uri okoyo ukirire mundu wa Ngai tondu igai ria mundu wa Ngai ni protection iria heagwo ni Ngai. I want you to listen to me good. Ndina miaka 65 riu na ngoretwo ndiho kuma miaka 12 ngithoma Biblia na ngwire atiriri we mundu mwithi ugithoma thiini wa Romans 13 kwambiriria 1-8 ni yugite uthamaki wothe mwega kana muru uthuragwo ni Ngai mwega kana muru uthuragwo ni Ngai uthamaki mwega ni getha ubless andu ni undu waria makenetie Ngai na Ngai akareka na muthamaki muru athurwo ni getha ajaji andu riu kanitha no wonete muthamaki mwega wina ciiraniro beta gukira uria ungi tondu andu moka mari mungiki wa andu aingi ugithoma Acts chapter 1 kwajia 21 guikuruka ginya 26 ikoiga ati gugitigara andu eri gwikirwo thiini wa andu aya eri ni gucukwo miti kuroro ni uriku Ngai arenda na Ngai tondu we have been created with the power of choice na ithui tuhana goro Ngai tondu we are created in the image and likeness of God agatuhe undu wa gutuma ithuothe consciously tuthure mundu umwe agena mite mingi gukira uria ungi uri wendo wa Ngai. And God is not responsible over mundu uria ithui twathura na ciiko iria egwika. Riu mundu ucio no ukoragwo na agitake responsibilities cia gucoka ku reciprocate kana ku respond kuri ciiraniro iria eranire na ngiranira ari mbere ya Ngai toguo Elvis aroiga acoke age kuhingia uguo aerire Ngai. Ecclesiastes 5 verse 1 to 4 ekoiga riria wehita mwihitwa mbere ya Ngai uhiuhe muno kuhingia tondu Ngai ndendaga urimu na niguo handikitwo kayo gituma Ngai arakare niki athukie wira wa moko maku ni undu wa kumwirira undu na nduike thikiriria wega na macio ne maandiko ate ungikanerira Ngai undu ukahiuha muno kuhingia tondu Ngai ndendaga urimu na ndanyitanagira na irimu. So you prove yourself a great fool when you vow before God no kaga fulfill the vow. Twathoma Biblia niguo yugite he calls us fools. No Anania na Safira marikwira hau no magakwira ni kwirira Ngai macoka makagera ngumo muno riu nao ni kuona in this context Ngai arakwita kirimu ndo ariri ati egucoka akuria toria rikari rakiuria kwani una chikuaje agakiuria tiriri kongituma niki nie ndakare thukie wira moko maku
Uguo Ngai no athukie wira wa moko maku ni undu wa kiria wa mwirire ugicoka ukiaga kuhingia. Netucoke he Romans ikakiuga atiriri verse 6 13 verse 6 yakiuga this is why we pay taxes, this is why we pay revenues. Na revenue re na tax re ciarutwo ri ni wira witu gucirutithia wira uria weranirwo kana kira ciarutiirwo na ciaga gwikwo uguo Ngai akarakara. Riu bururi uyu Ngai ni arakarite tondu riri no tugithoma kindu gitagwo theology ni etymology, the usage of words. Riri oroiga tax no koiga kiugo kingi kiretwo atia levy na levy ri ni kindu kimwe tondu riu ndungindihia giki no coke undihia giki muriano riu ucio handu ha kunyihia magoti nimo mararehe bare no na makarehe ruo ruingi muno na no nyende o tugithianga ri tukuoti maandiko makuga atiriri muthamaki athurwo ni wira wake kuona ni andu ariku ogi. In Ezra chapter 7 haria 24 na 25 ni andu ariku agithura akumuthurira andu aria me wira-ini. No nyende tuthome thiini wa Ezra, no nyende tuthome thiini wa Ezra to no gituika muthamaki ukirehage rika riaku thiini wa Ezra 7 and verse number 24 yugite ona ningi nitukumwira oma ati uhoro wa mundu ona uriku wa thinjiri Ngai ona Lawi ona aini nyimbo ona aikaria mirango ona anethini ona ndungata cia nyumba iyo ya Ngai ati ni atige gwitio muhothi wa muthamaki kana igoti ria nduire ona kana ria njira ona atia. Kiu ni kigo kia Ngai naho ha uhoro waku we Ezra ri tondu verse 6 yugite uyu Ezra ari mundu muthomu muno na woi uhoro wa watho. Thura andu amwe o ta uria uhetwo ugi ni Ngai waku umatua ciri anyinyi ona ciri anene maciragire andu othe aria mari murimo ucio wa ruwi ruu o aria moi mawatho ma Ngai waku onake mundu uria utamoi umurute. Muthamaki nu orari commend mundu mugi witagwo Ezra uhigeire watho ati Ezra no yo ngimwira ni amangiruta wira na muthamaki no wage ugi muiganu wa guthura andu aria angirutithania wira nao tondu maita maingi no arehire rika riake no muthamaki ni ahetwo kanya ka kumenya mundu mugi ungimuthurira andu ogi metigirite Ngai na haha niho turire na kiu ni kiugo kia Ngai. Ugicoka uthome thiini wa okirikano giki o hare tukuga First Kings ri ukuigua atiriri muthamaki agikiaga gukiigua na akiaga gukiigua andu makimomoka kumweheria giti-ini na tutikwenda gukinya hau tondu ithuĩ twahoete muthamaki uguteithia na tungituika disappointed ni undu wa click ya aria mamurigicĩirie na kwihura githuri gutingithie wega na ithuĩ tuonaga tuikarite thi tukona spiritual realm na nikio turathaga. Bishop Tanjira atiriri muthamaki hindi ciothe aba na nikio turari horo wa kanitha no tongoria wa bururi ati hindi ciothe muthamaki aba kuigua Ngai koguo no nginya korwo tukirwa hierarchy ya utongoria wa bururi utondu kiumite Ngeretha nikio Archbishop wa kanitha wa Anglican alikorwo hakuhe na State House ati hindi yothe muthamaki angienda kuheo any council no gukira wacoka kirikano-ini wakora ati na gutiri muthamaki ono ngiathire bara kana itaririku atari araigua kuma kuri mundu wa Ngai kuri mundu wa Ngai haha atia karia haria tocoka gwa kenda wa kanana kari wa andu ari kwaya matarera muthamaki ba muno makiria inywe mwe mabishop
tugucoka kirikaniro-ini turore First Kings uria igutwiraga athamaki tondu mundu uria ndoe wathomaga uhoro wa athamaki muno ni moi tondu ndari na mundu wa mukuhiriirie muno wa muheaga uhoro ucio thiini wa athamaki wa mbere 11 yaritie uhoro wa muthamaki wetagwo Suleimani na Suleimani ugithoma verse 3 ni gukorera agikigia naka 700 na airetu a athamaki ona thuria ciake 300 na aka ake makimugarura ngoro. Suleiman hindi ria aheirwo uthamaki ni aririre akiona ni Ngai wa muhe uthamaki, na hindi ria onire uthamaki na akiona ni Ngai akiheo indo, no aheo indo Suleiman akiriganirwo ni Ngai umuhete akienda guthondeka treaties na andu angi nigetha age na security ya utonga wake. Hau niho Suleiman ateretheire agiciria no ahikie airetu a bururi uyu na aria nigetha mathondeke treaty mage bara ndakana hurwo. Oguo mutino uria munene ni muthamaki angithurwo ni Ngai acoke kagiria gatari coho ariganirwo ni Ngai wa mureheire giti-ini ethe security ya andu. Suleiman witu akiurira hau ugithoma verse number 5 up to 7 ikiuga atiriri nigukorwo Suleimani ni arumirire Ashitorethi ngai ya Azidoni ona Milikomu ngai ya Amani iria iri thahu akirumirira ngai ingi ndoka githungu-ini ni ngukweretha Ashtoreth na Chemosh ni ngai cirutagirwo magongona mandu ati na mundu akuari wa mbere na ruri na pore tondu na akuari already ni uthathaitie ngai cirutagirwo magongona mandu akirehe ngai icio ciothe 5 to 7 na rehe ngai icio ciothe ngai akirakara akigaya uthamaki wake maita meri. Ugithoma chapter 11 ikurukite ri ekuga atiriri tondu cio Jehova agikira Suleimani atiriri kuona ati ni wikite oguo na ukaga kumenyerera kirikaniro giakwa ona irira cia watho wakwa wa kurumirirwo iria ngwathite ti theru nduri hingo ndire hingo itegugutunya uthamaki ndune ndungata yaku. Undu very sad wekirwo kwa muthamaki Suleimani ati akirwo ni ngutunya uthamaki na ngunengera mwana wa ndungata yaku ucio wetagwo Jeroboam. Na kuire the bigger part 10 tribes against 2 tribes na 2 tribes alero atiriri no ni ngugutigeria tribes imwe na nguongerera imwe ni undu wa Daudi no wathoguo ni undu wa thoguo Daudi riu ti tondu waku. Hau niho Rehoboamu arokira. Rehoboamu agigika o ta ithe agietha thuri mamutare ni atia kwanja kirikano kiugite atiriri thiini wa chapter 12 agietha athuri chapter 12 verse 1 agietha athuri akumutara egutongoria bururi atia makimwira uria egwika nyihia magoti ika akiaga kuiganira na akiaga kuigua akimakenia magithii kirikano gikuga agietha anake arika riake mamutare muthamaki witu na aria murathana nao ni kuri rika riria riagirwo gutarana nyambe nginyi hau twacoka nyingi twacoka muno uyu ungi munini wa mutongoria wa bururi riria oire kirikaniro mwihitwa uria ehitire wari mwihitwa ati ni aritaraga mutongoria wa bururi uria kwagiriire
no ru nyingi twanja guthikiriria tukaigwa ni tamararia na miena yeri uyo akauga u na kyo akauga u na ru tukaja ukiona thamaki wanjitie kwihura guo mwenyewe aha tano ni guo akurerwa ati na agetha thuri no ambire kumakenia icoka agithie kuriki kuri anake kana andu arika riake kwa marero atere gutinie guria atiriri ati verse 6:8 yugaga atiriri no ni atigire kirira gia thuri acio kiria mamuhete agicaria na anake aria mari arika riake o aria mathiaga thirito nake arika riake o aria mathiaga thirito nake nao ni megukimuteithia na nakia ni kirikano ni wega wa kirikano kingenagia tondu undu wothe turaikara wi haha undu wothe turatura umuthi undu wothe turatura ucoka ugokoka yukora wi haha na ni ukuigua riu munini wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi deputy president akiuga hena andu marigiceirie mutongoria wa bururi nio ona maratuma nginya ngoro didicate na tini drauga ato haire ogwe Mombatha true kauga kwina andu marigiceirie mutongoria wa bururi matara mwira uria kuhana arauga kwina andu mamurigiceirie icero cia bururi itarahe mutongoria wa bururi uria guikarite inyuĩ na ni murakuruhana nao tondu Prince ni njwe we ni ukuruhanite na andu aya muno atia bururi we haru twanje kuona ngayukano ici Bishop aruthomere ibuku riega muno ri andu aria mathigiceirie muthamaki na toria ngwirire ti gwikora twekora ni gukinya twakinya ni karugendo twathii na mutongoria wa bururi he hindi arari muthikiriria muno nginya ni aretaga andu a kanitha agithikiriria kienda guthikiriria bururi urorete naku nginya tugikinya handu bururi ukiona tari we mwega gukira mutongoria uri urariho ni tondu ni arathikiriria andu no hagikinya handu haragia na andu mamurigiceria mairigira mutongoria wa bururi na matua ati hatiri mundu ungi ugakinya hau macoka matua ati haha niho turi huragira ki thuguri no ndingienda kwamba gutetera mutongoria munini wa mutongoria wa bururi na ingia kwamba kumutetera na ndingiamba gutetia mutongoria wa bururi ni tondu wa wabici ino ya munini wake kuimwo gitio na kiria kingi tumaje gwiko uguo my brother ni tondu tukoretwo nawe haha miaka mingi riria turari na thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta turario nawe haha Uhuru wa Kenyatta akirumo na akiugiririo turario nawe haha na he karugano kaheanagwo ga kimwana kiagire na indo muno kiagia na indo muno ri gigicoka gicagi gukora muthe na muthe akiri na tuindo ari na kamugunda na tugombe gikora muthe ri oyaga gati agathi haria kauguini ka ng'ombe we no kwariria ng'ombe we meni nduraria mahuti we munge tiga guitanga mahuti riu kimwana kiarora muthe ikionanga muthuri ni kuguruka areka ate riu kabanga ire indo cia kwa riu eki riu e muoyo kira muthe riu ri ningwenda una indo ciao muthuri akimwira ihe indo ni ciaku reke ngurorere ki magicokanĩria hao ri hakiri kimuikuruko riri ringire ni anyitire muthe macati agikururia muthe akimukinyia ki okuria kianda ngurumo kuria meũ-ini muthe akimwira camuri ndukangerie hau ori makinya haria meũ-ini gikate muthe ni agitarurangirwo muno kuu thi ni gukururio no makinya haria kianda ri muthe rire mũriũ atiriri kimacua ni ni wakururia wakinyio haha nawe wakinyio hau ni ciana ni ihe ciaku ndimwe ndikwenda kumenya ona ihe icio ranjira ri ni no ngandi na ciana riu ri kimwana ni gicokire kigia mutumia na gikigia ciana na indo mugunda githi ndamutigeire ithe riu mugunda ni wau ni wake ni agicoka gicagi riu no uraria na ngo imwana ciake nacio cioka macongori na muthe tuneindo riri ringiri kimwana kina marakarota ithe kianyita ithe makururania o haria athi gukinya haria mwire oi ngoio ndukangiria hau niho ndakinyiri baba
no ani dia mukiriri hau ndukangerie hau riu ri kwahota kwaya kuhoteka ati munini wa mutongoria wa bururi arakururio o tore akururirie baba riu ndikio haria marikinyania tondu niwe watongoretie bara ya kuhura mutongoria uri ari ki uguo ni wega onake ecurani na tondu atwiraga mutumia wakwa ni mutungatiri na ithui ni twi mutumia wake niki ni mutungatiri tondu ni tukoretwo nake na ni mutumia twi ona matanagia na ite ici cio nene uguo ni mutumia mwitigiri Ngai na ni turona riu munini wa bururi ni ambitie gwicokera riu ni ihinda ena rio ria guthie kuhoya umuhera kwiki kwi mutongoria tondu uria kururirie tondu ndungituika ni wadimirire wabici iria nene gukira iria winayo na ni urenda iria winayo heo gitio uguo ni ihinda riake riu guthie kuhoya ki gucunga muhera na tungia kumwira uguo ta kanitha ati ni kuhoyagwo urekeri tutirari uria kanitha ya kana uria Ngai agirire gwika atia Biblia yuga mungihitaria na mundu utana mukore utanamba guthie mbere ya Ngai kuheana iheo gutwara iheo ciaku kana kuruta ikumbi cia ikumi abokore mundu ucio murekanire riu munini wa mutongoria wa bururi atanomba guka makanitha-ini gutwira uria arenda na gutuonia uria we angika ni ambe akore mundu uyu mahitaniri meke atia marekanire wona marekanira ndakamenya ngoro cia andu cia uria ikamuohera na ndakamenya bururi ugika atia ukimurekia no ihinda riri turi riri twina rio umuthi na tondu turenda kwaria uhoro wa mugambo wa kanitha na iguru rirauga atia bishop ni eka wega muno ni atuthomera kirikaniro kiria gikuru ngwendaga tuthome kirikaniro kiria kieru Mathayo 23 handu mwathani akinyire agithomera afarisai na andiki marwa na nene ya watho. That was the political system, the political class. Akimathomera Riot Act. Akimeraga inyuiri mwendaga o guikarira itisia ria mbere kanitha-ini hekaru-ini mwathi thoko ri no inyu murageithio mukiugagiririo mwendaga gwikwo maundu ma gutio mugitagwo muheshimiwa we mwathani akiugaga mugitagwo murutani no aitumenda gwitwo ki muheshimiwa akimera kai mwina haroi tondu muikaragira ite cia cira mugatua cira mukimenyaga cira ucio tinywe muretwira ni andu angi mureka atia mwathani akimeta anyamarania mwathani ametaga anyamarania na agikinya handu ungienda kumenya mwathani ni akinyite haria turi umuthi ameraga inywe na amera me hau inywe muhana mbirira ithikitwo mundu mukuo haha iguru no mahua ikite atia ndungi imagine tukira ateti na atongoria itu uguo tondu ni andu athaka ni andu agemu ni andu marathi na makari manene mundu urekira tha ya milioni 10 mundu urekira kiratu kia milioni 15 mundu ucio ndangihana mbirira no mwathani aramera muhana ki akamahanania muhana mbirira ithikitwo mundu mukuo athiaga kamera muhana riri gikombe githeru na iguru no thiini ri gitiri kindu no giko now niho our political class eri without singling anybody out not the president or the deputy president, not our MPs, not anybody political class ito riu ikinyite hau mwathani na no nyende andu mathome Mathayo 23 because that Riot Act should be read to our political class nigetha andu aitu mambie gwicurania kiugo kiria mutongoria munini wa mutongoria wa bururi araugire ati ndakondera bishop ni ndireciria kiuria kiu o muthenya we mwenyewe araugire atiriri it's hardly 2 years turathuirwo to a popular government ati turendetwo ni andu turakinyire haha atia how did we get here ona uri mambie gwicurania how did we get here hihi ni kwithiurukiria methiurukirie na andu aya turona maandiko-ini andu matetigirite Ngai andu matete iheo ciao gukira uria matete mwene kuheo kiheo kiu mwathani araria atiriri hau magioka kanitha-ini ri moka makuite iheo nyingi muno na ndirari horo wa kanitha witu to mathiete makanitha mothe moka gwitu moka makuite iheo na makona iheo icio taricio imatuaga andu athe niguo Mathayo 23 rauga iheo icio taricio imatuaga andu atheru mwathani akimakinyia haha ri ni thahabu megutwaraga hekaru-ini
aramuria niki gia bata niki ni thahabu yo yaku kana ni hekaru yo iratua thahabu yo theru niki gia bata ungihita na kiheo kana wihite na hekaru niki gitumaga utue kiheo giaku ni gia bata gukira hekaru riu ingienda kwira munini wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa bururi mecuranie ni tui ni makoretwo hamwe na kanitha nginya o kanitha onaguo ugecukirwo kunyitanira ungumani-ini wake wa bururi nginya o kanitha onaguo kaga credibility ni wega onao mecuranie niki gia bata ni kigongona giki mokaga kuhoerwo kana ni iheo ici marehaga kigongona-ini milioni ici ciaku 10 uka nacio kigongona-ini ri na ciugo iria ciaragirio mbere ya Ngai niki gia bata riu omecurania mamenya niki gia bata ri ni megucoka ki ni megucoka raini hari ingienda kurikia naho ni kuga ni ukuritie mbeu njithi no ni marauga marikia gutheria nyumba cia iciriro na bururi maroka gutheria kanitha-ini na ni no ngwire this generation is inspired by God rugamira hau ni gutwira niki ndenda tuikirie tondu twarikira hau tota ukorwo tota kuya kahinda kidogo ndenda tuikirie na ni ngatho nyingi muno inyuothe muratwandikira ndona mabishopu maingi muno manyandikire guku magitwiraga mabuku maria tuguthi tuthomete asanti sana tondu naguo mugambo wa kanitha ni uranjia kuiguo tuikirie soke kahinda atari kunene. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Motu ajae maxi neda tekera na iriare ikema neda tekera na mwedira mugura irio cia Joy Max mukimo na ni soti ya tumiare gete kayo kiarara boss nyagera kama sara 36 liters wa undelia sigi 50 isho ngirie mwana mangana manana mweli umwe ne sigi ngiri 54 dukataka hiyo nyagera kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. no wigwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ini yaku hihinya *812*789# na uririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. karania na ithuĩ andũ gũkũ marauga nguonete tarĩ mũndũ wetwo Carlo. Good morning Mr. Jenga, I thought nĩwe ũkuohete kĩremba. Mama kamuno mokĩte magũkorwo kĩaria makarigwo kadressithia atĩa. Etagwo Prince Macharia, mũrata wakwa mũno na no my brother na twĩna Bishop thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩ inyuothe mũratwandĩkĩra nĩ ngũthiĩ ngĩthomaga SMS yanyu kahinda gatarĩ kũnene.
tana dikwe bisovu tareke tucoke haha ciana ici generation ino irauga ikirikanie na aya maikeirio kura iroka kuri kanitha. Thank you. Ndacoko mathayo o iria na ningwenda iroreria itu mathome mathayo eyo ni ndaihu muno no kamuhari gakoragwo na undu uria karagiriria na Johana 2 mwathani arauga atiriri ni nyumba ya baba mwatuire guruga ya tunyani without condemning the clergy tondu na ndirauga atungatiri na atongoria aria mahoire president na deputy president Ngai amahe utongoria wa bururi mekire uguo genuinely makirora rucio rwa bururi witu ni tondu wa maundu maria tweragirwo kanitha-ini tukire tukirwo maundu mega na tukiona haria tukinyite andu aya nio mangituma bururi witu ugie na ki no tonga nio mangituma ciana citu cigie mawira nio mangituma ngarama ya muturire huthe tukira Ngai tukuhoya utoya andu ariku nake Ngai agicokia mahoya maitu no na ori aya tukuhoyagira ri nio marerwo matuaga iheo ciao nicio iramatheria tikigongona generation ino ni Ngai ukumahuthira gutheria kigongona no ngirora my brother makanitha ni mambiti kwaria on Sunday ni turari na igongona ria Bishop Gashathi akiamurwo ni murata waku murata wakwa ni mwarimu wakwa the bishops council maugite gutiri muteti ukwa na for once tukiona igongona magavana matageirwo nginya kugeithania nginya deputy president ni guthaithana arathaithana njitikiria inari njuge ki nari koigo tondu ni ndanarehe ki no araria ota muteti tondu ndanarehe kindu nyumba-ini iriku ugu arona kiheo giake tarikio kimutuaga mwega kiria mateithiri na kio arona tarikio kimutuaga wa Ngai ti kiria mangimwe ti kiugo kiria mangimwika atia that is the political class we have ati tondu ni ndamuteithirie gwaka nyumba ya Ngai ni ndamuteithirie gwaka kirathi ni ndamuteithirie riu njitikiria igwika atia na makirega no na muthenya ucio ri mutongoria wa bururi aririe ta mundu ina guoya kanitha-ini mutongoria wa bururi aririe tari kuhera arahera na ungirora kuma hindi iyo ira ni turonire National Council of Churches of Kenya NCCK marauga riu ni tugucoka gutiga gwitikiria atungata atekti gwika atia generation ira huthirwo ni Ngai kuingata thuguri yote ti kanitha-ini na nie ni njui na ni nguhoya Ngai muno ametikirie tondu number 1 it will be a chance Ngai atuhe ya ciana ici gucoka kanitha-ini tondu marorite na to aya turona nginya aigwitu githomo-ini gia kurinu ri aingi ni marorite kanitha-ini ni kuona atiriri nyumba ya baba yatuirwo ki nyumba ya thuguri ngurunga cio tunyani riu Ngai aramera atiriri cokai kuo muthie mugatherie ki nyumba ya thoguo uguo this is a generation inspired by God. This is the generation for change. Na negucenjia maundu maingi muno. Social structure citu ni gucenjia muno. Kugerera generation iriku. Uguo ndingienda tuone Gen Z tari a defiant generation. Tari kana andu aganu kana tari andu ei. Ni ciana citu na ni ithu. Ngwiraga Bishop twi haria. Aya ni andu a mbere ku overcome maheni cultural historical. Maiko ithuĩ tugiciarwo turaciarirwo tuwe twana tuguragwo nduka-ini na bagi ona my sister tondu ni ari karema haha ri twiragwo ati ni nyororo ya murumire akirutwo bagi-ini na twakura twitikitie that kind of nonsense nima ciana ici ni cio mbere kumenya atiriri ni mutuhenagia ciana ni kugio igiagwo na iciaragwo na nicio ni wa mbere kumenya ona athuri tio maguraga ciana ni atumia na makimenya maundu maingi generation ino ni yoka na maundu maingi muno na tondu ni tuguthie he kiugo njugire kia political economic terrorism ni ngwenda gutariria kiugo kiu ngwiraga Bishop atiriri ithuĩ tugikura maiko tutiroi Pampers niki we no korwo ona nyamu ta icio waciona na ciana ciaku ithuĩ turohagwo shati ya muthe ya tarurwo ina nabi na tauro iria nguru na sukarithu na turithu ngwiraga Bishop kaundu kangiaga muno ona riu ri ndiciragia atiriri
aciari aitå na ti uru gwiciria tondu tutiroe sanitary pads niki na nicio ici riu irarehe kiria ri aciari aitå mahuthagira ki. This is the first generation ya heo dignity ya muciari ya muturire makona dignity njega muno na riu dignity yo ni orenda ku misnatch away. Ino niyo generation ya mbere kumenya ma na riu urenda kumantunya ma iyo umahe maheni uguo thina witu na generation ino nduguthirira haha nginya kanitha-ini. Thina witu guthira riria kanitha uria ambia kwaria uhoro wa ma na Biblia yugaga atiriri bishop riria mukamenya ma niwe kamukura iyo niwe kamukura ukombo-ini. Ino ni generation ya ma ireretwo na mamiretwo makiragwo maundu mama na makiragwo maundu uria kuri riu na maheni maria maturaga kanitha-ini maganu tuona kanitha-ini nginya wakuhakana maguta uyu turonaga ugithii mitandao-ini maheni makwenderio ngacibu maheni makwenderio mai meguthira na generation iriku ni Ngai uracokia generation ya guthambia hekaru aya maroka kuhura mucarica nyumba ya ithe na ni megutheria kigongona na ni megutheria nginya kigongona kia bururi na ni megutheria bururi witu. Kiria kiratuma njuge Mike na digwiciria ni tukinyite hau ati biru no ira introduce economic terrorism andu aya mararegana nayo ni kindu gitagwo human dignity. Generation ya mbere kuheo dignity wega na ithuĩ twakũra tũĩ human dignity niki ni generation iriku ithuĩ twakũra tũtoĩ dignity niki aciana iraciaragirwo bara urakoraga ihe igithekerera atumia makigĩa twana bara urakoraga tuiritu turathoma natuo na gũkũ nguo ni kiri atia ihe igithekagirire kairitu kau. We didn't know what dignity was. Generation ino niyo yakũra na dignity no ya sanitary pads pampers na ki na migate ithuĩ maiko tutioe migate ni iriagwo breakfast tuoe migate iriagwo ni ageni Dithemba tuoe migate iriagwo ageni moka kana Dithemba twakena muno twathie trip tondu mugate. True. This is the first generation yakũra moe dignity mirire-ini miikarire-ini riu ni muoka dignity yo twamahe ta bururi those gains turagainite ta bururi muoka guci withdraw kugerera magoti nigetha muciari uria wikoroco na mathare na gwitu bara-inya kina ngofu kana ngatha ndakahote kwigurira mugate rucinde mwacoka mwa withdraw feeding program ya ciana thukuru which means mwana ude kuria mugate rucinde na niathi na generation ino niyo maraciara twana riu the next 5 years anio mekona ciana niyo maka-affectwo ni biru ino uguo matina ciana mugate rucinde nduma na ikwa na kireti turaga mwana ucio athie thukuru atarite mugate acoka feeding program wa withdraw kana mwatu wa mucie mwana arithia na ciringi 5 kana 10 uguo mwana ucio ndekuria atinda uguo mwana ucio ri ungine wa kairitu ni hindi ambiriria mahinda make na sanitary pads muratwirite na mwaririkane mwatwira mwi kanitha-ini ati sanitary pads muriheanaga cia buri kuri ciana citu ciake cia iritu na pampers ni mwacieheria mwiritu ucio athie thukuru ndarite ena hinda riake ria mweri ndari sanitary towels acoka maigoya-ini kuria maithe maitu na cucu aitu mekaga atia maturaga mwana uyu agia kana riu ni gutarura shati na gutarura tauru na nafi gwika atia which means ni dignity turendaga ku withdraw kuri generation iriku in the next 2, 3, 5 years ni twamehereria dignity twacokia andu aya gutwika ngombo ciake cia muturire uguo andu aya nginya kanitha-ini megutura me ngombo citu megutura me ngombo cia thirikari na cia teti tugutura twi ngombo cia IMF na international organizations World Bank tondu ni twehereirio dignity ungienda ona murutu wa wira uria ukurutagira wira maiko tondu ni njui ni urithagia tukurwe ungienda kumutua ngombo mwehererie dignity mwehererie dignity ati mundu ucio wakinya kuu no akuhoire na riu munene ri guku gutire mai ma kunyua twetuma ukahingurira kamuberethi tondu ingana kuburi agataha kamutungi kamwe ugeka atia ukahinga ugathie tissue paper kioro gutikoragwo you see mundu ucio wa mutua ngombo itari dignity egutura ki
gutiri kindu kioru ta gutunya andu dignity yao. That is why I refer to this bill as economic terrorism. Iroka gututunya dignity other than guturituhiria muturire. Aciari aitu Bishop tukurite Michael kuria kwanyu mwimuto mamu anyu akirima kamugunda ke hau akamutwara thukuru tubebe kahua tumashani agamuka atia ndari undu munene ekite ndanaka na mugunda ucio ndanagura ng'ombe arekaga tumaundu twa kumuturia inyui mugunda uyu ri ni twa introduce levies freehold ni twa introduce yete ni uri rehagirwo taxes ta mugunda ki leasehold no ngiagari uria tuonaga broti guku Nairobi kihurirwo ngengere ni city county government ri mugunda wanyu ni uri hurirwo ki ngengere riu ri revenue collectors mekwambia gukora aciari aitu micii makimeraga riu ri wina thire wa ciringi 3,000 wina thire wa ciringi 4,000 twa open up njira ya exploitation ya aciari aitu tondu megutura makoragwo micii ni andu a county government revenue collection makiragwo rehe kanyamu kanini nduri urari rehe kanyamu kanini nguku ciaku nduri heire rehe kanyamu kanini ng'ombe ciaku nduri heire aciari aitu megutura mathinjagira county revenue collectors tuguku twao maheaga 2,500 nigetha matige gwika atia kengwire maiko uria society degenerataga to a rogue generation twahingura nginya ya sexual exploitation gwitu icagi-ini uria tuonaga guku Nairobi andu makiaria uhoro wa sexual favors wa abici-ini ati wabici ya thirikari ndungikirwo undu na ndunginenehio without sexual exploitation riu twahingura ya icagi-ini ki citu Mike aciari aitu magikorwo na ni tuguku tari nyina wa andu haria bara-inĩ na tuguku hau twakenyeji arithitie tuguku ta 10 aikagiria mbembe ruci-ini akaruta tumatumbĩ ona tumatumbĩ ma kwendia ni mugeni okari dignity yo ya ati mugeni ni okire ni umuheire gatumbĩ mugeni ni okire ni umuheire karia ni twamuima na nguku yo ina thiri nguku ni ya ciringi 1,000 no urikora nguku yo ina thiri wa ciringi 900 revenue collectors moka megwika atia na muciari ucio na aciari aitu aingira ria meicagi-ini ri matigirwo ni ciana kuu ciana hiuka tauni gwetha tondu miturire ni arituhi mamu wanyu akorwo wika ri ndirario utondu riri Mike ni nyonete kuria gwitu bara-inya na icagi nyingi muno cia Kinangofu na guku Nyeri kuria aciari marathi yaku na ngu tutana introducer kuruga na gas kuria aciari marathi yaku na ngu aciari acio mara exploitagirwo ithaka icio ni borithi ciake cia Kenya Forest Service angi manoragirwo kuu kuria gwitu bara-inya hena mwanake ororagirwo kuu athiete guteithura nyina athi guteithura nyina muborithi akimura no horo cio gikinyangirwo we have to expose aciari aitu kwi exploitation itari onekana aciari aitu megutura na guku athuri meguthira buini riu nikuo marehithaga tondu aigua revenue collectors account ni maroka ri ageka atia akora riu ni twahingura njira ya exploitation o riria turauga atiriri turahura na ungumania why are we opening generations we are exposing our generation to exploitation ya githemba kiu na undu wa kugerera watho turarehe watho wa ku exploit andu turaigua nwega tugathi turikeire niguo thutha wa kihuhukanio giki giothe andu magakorwo makiona ni handu kugwetete ukauga ni ukwenda muno kwari uhoro wa magoti maya mwagithio ni Pastor Paul Kuria twagithika muno mitambo-ini muno arauga woi na umere Isaia 10 kamwari ka mbere nginya gakana mongerere ona ko kau hau thank you Paul cia uhoro wa gutua macira thiini wa thimo 29 kwajia imwe go ikuru koguo hanini yugite uria wiyumagia gingo ona akiruithagio kaingi agathuthika o guthuthika na hatigie kihonia uria wiyumagia in the present continuous tense o akiaragirio kaingi o akiruithagio kaingi uguo ni arera ngo maita maingi. This is what the Bible says. Agathuthika agathuthika once o guthuthika na hatigie kihonia
Aikiuga riria aria thingu matuika neo mena hinya andu ni gukena makenaga no riria gugwathanwo ni mundu mwaganu ni gucaya andu macayaga. Verse 3, mundu wendaine na ugi uria wama aturagia ithe na gikeno, indi uria wa thiriti ya aka a maraya ni guitanga aitangaga umathi wake. Wenda tukinyie 4, muthamaki anyitaga bururi na matuiro make ma kihoto, no uria utuikaga mwitia wa iheo ni kuinamia auinamagia. Riu uhoro wa gutwetia ri ni kuinamia bururi urainamio. Na hindi mwe Jesu thiini wa Mathayo 17 ugithoma muhari wa 24 na 25, Jesu we mwene na aruto wake a Petro yugaga no horo ucio umete thiini wa thama 30 kwa muhari wa 13 na thama 38 and verse 26, ati na makinya Kaperinaumu aria metagia nuthu ya shekeli yari horo wa bia iria itarutitwo karatathi karia keru riu ka shekeli. Magiuka kuri Petro etia bia cia igoti makimuria kai murutani wanyu atarutaga nuthu ya shekeli? Aikiuga eni ni arutaga. No riria atonyire nyumba Jesu akimwitana akimuhita na kwaria akimuria atiri riu ri ugwiciria atia Simon? Ni undu uriku ni andu ariku mahothithagia mugothi kana magetio igoti ni muthamaki aguku thi? Ni andu ao ene kana ni aria matari ao? Nake akiuga ni aria matari ao. Jesu akimwira tondu ucio andu ao ni arekere. Hindi iria turaingirira na njarie riu to ni kirikano ndathoma, iria turaingirira nyumba ya muthamaki ona uria wariho, na riu andu acio a marika a thirito ya muthamaki makoiga muthamaki uria wariho ndarutaga igoti, ni murekere igoti kuringana na Biblia. Onawe tondu witagia ndurutaga. Na ni maandiko mekuga atiriri muthamaki etagia andu aria angi igoti, nowe ni aheagwo favor ya kwa gukorwo akiruta igoti. Ni toria mutungatiri niwe gikabu gia sadaka, niwe sadaka namba 1 niwe na family yake. Kwi kundu agirwo ni twakurekera, ona mutingitara ni murathi semina na mukaruga irio na mukaruta ciringi 2000 mwitie pastor 2000 tondu niwe ndungata. Riu no turumwo ni nyumba ya mbere iria yaruire wiathi na aria ingi, na Ngai akimihe wira wa gutungata necokage icayage at the cost of haria uthamaki uyu na wiathi wonekeire makinyagirwo ati matirutite igoti. Jesu akiuria atiri no wagirwo gwitio igoti ni muthamaki, ni ciana ciake irutaga kana andu angi mamurutagira? Family yorio igoti ririku? Tondu nirio riraroretwo hihi gukiario uhoro wa tax na revenue cia migunda ya leasehold na freehold. Aikorwo twathurire thirikari ino na kuhoya Ngai ni gurakibatara ikiurie kirira na ihoto itangithanganika ona gwakinya magoti ri guthiaga atia? No riu muthamaki witu na aria angi mukoragwo mwenao mumo ndutaranaga, na nikio muthamaki endaga andu matari arika riake akurukumukira nigetha mamuheage kirira na ihoto itangithanganika. Kirira
na ihoto itangithanganika tondu aria ugukorwo nao acio merirwo arika riaku aria muri thirito nao mekuhana respected beggars na magukenie nigetha wa opportunities iria mara enjoy mwe nao no kuri mundu akuone gukuhe guidance tondu ndari kindu ona aravatara kuma kuri aravatara the common good of the society na nikio muthamaki athuragwo for the common good of the society riu agikorwo common good of the society ni gwitangia magoti that will fail the government na gutuika ni tukwenda turihe magoti maria rightfully twagirwo kuriha nigetha tutwarithie bururi na mbere tondu bururi ugikiruta magoti ku tiga o kuma kuri andu nigetha urani no naguo ri marutwo ri tutigukenda gukiona ni wira uriku mararuta na ria twakenegena ri tutigithikiririo nigetha ndukomie ngingo ucoke ugwe o rimwe tondu we wi wiki na andu aria uthurirwo nio aingi na makaya wathuritwo ni undu wao nigetha mathikagiririe for the common good na njoke njuge o ruhiu ruria muthamaki aheagwo ni undu wa andu aria oru nigetha a execute justice ruhiu rutikoragwo ruri rwa ciana ona muthegi ukoragwo wiho wa kugucia mburi nigetha ng'ondu muthegi ni uri gikonyo gia kugucia no thiari ni ya kuhura thu riu tutingikioerwo thiari tuhurwo handu hatwaranirie tondu ruhiu ruria ruheagwo muthamaki aheagwo ni undu wa thu no ti ciana ciake na hau ni tugukanania muno tondu na ciana cigiethaga kihoto na cio citikoine kihoto kiene tondu kihoto kia mundu haria giakinya kio rio ngikiambiriria hau no ruhiu rwa bara ruoyagwo ni undu wa criminals na ciana citu itingitwo criminals tondu ciana ti criminals ciana ni kuria iroria no kumia ngingo nikuo kuraturehe haha njokerie muthamaki ngatho ni undu wa gukorwo ni aro stupid too low o ta muciari riu ona gutuika ni aracereirwo ni arekire o ta muciari o tugithiaga na mbere tucoka ndenda tuikirie tuicoka ntukiurania haha naho thakame yaitika haha naho tuona ikuo ikuo mwanake ndoni hau uretwo Chege mwanake munini muno arakoretwo manje ikwat ukite information mathavu na IT na rai na kabiashara gake koguo ti mundu ati uraumira uguthie niguo akalut onu mundu uraumira niguo akaiguo mugambo wake tuthu arahurwo rithathi heuge nake uronire muru wa nyina no muthigari no arona muru wa nyina no oyo ni hindi nake ahurwo rithathi ari o hau ni tukiurania tugwikatia na muno inyu mwitathe njeri ngai na gwita muthamaki tondu hindi yothe thakame yaitika thakame yo niri uri erauga na ni kuri irathia gukaya tugikatia ni undu wa horohio na maundu maria mangi tugukinya hau ndenda tuikirie akauga Mr. Jenga tell those men of God to advise the president to withdraw watho wa huromwe LGBTQ that he allowed to pass. Thanks our brothers in Christ. I think it was through prophecies hawa watu tuliwachagua. Ni wakati mwema uongozi wa taifa wasikilize maonyo haya. Ni Reverend James Gitau. Asante sana Reverend. The discussion should have subtitles akauga so that it can reach a lot of people and more so to the presidency and the political class. Thanks to the clergy in the studio. Kamadhi Marioki listening from Upper Hill. Asante sana. Morning Mike and Kimori. Those men of God are very articulate. That's the way it is in our country. Bring them again. An Kumanyire Gadho Nyingi Mono Ani. Hero Jenga, it's
through this generation is also coming to church to check on whether the funds are taken after tithes and offerings. Na usioga kwa nyovoro ama ugo mutugatiri araiga this generation wamedanganywa siku nyingi. Gatho nyingi muno nyuothe murathi na mbere na gutwandikira SMS yanyu ni tuguthie nguthi ugo ngecithomaga uria turathi. Ndenda tuikirie soke kaida atari kunene. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ihida ria kiambiriria kiru. 1, 2, 3, 4. Na tikiambiriria kiru ati tondu tutikoretwo twi hamwe nawe. Ageni aitu ndamugeithia muriega. No ni kiambiriria kiru gia gucenjia maundu maria we. Tariu no atuonie movement ya blood circulation. Ukoretwo githii na mbere na kwirorera kahinda-ini kau ka miaka kenda tukoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo ni itwaranaga muno. Joint yothe mwiri-ini waku ni important muno. Maundu maya ni megiĩ mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩĩrĩ itũ, ona mawĩra maku maria we ukoretwo gĩtuhe moria tabarĩra ya ndũria ndagĩtarĩ iraguteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tukoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tugacoka tugagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na ũikarania na ithuĩ tũingĩra hau hetagwo ha gũtiriha wakauga bravo ndungata cia Ngai. Now you have started talking the truth. Thank you. Acio ũngĩ akauga words of wisdom. Mũndũ auga njenga mũthuri ũcio mũkũrinũ na kĩo mũno kĩa motaro. Ũcio ũngĩ nake akauga hongera to the clergy in the studio. Please marehe irĩngĩ makoro makiariria na muno kwariria utongoria wa bururi uyu. Cionga kawa good morning Jenga. Adosi acio mararia uhoro wa ama mategwetigera kauga thank you very much. Pass my greetings to my bishop Dr. David Joroge. I'm Frank Kemani Kumarimuru. Kauga geithike muno. Good morning Jenga. Mukurino sio araria uhoro wa mategwetigera. He's a good religious leader. Salimia ya sana othe ni magaithika rushini ruru. Tugutirithia atia uhoro wa kindu gigwetwo itikio wa thakame tondu tukinyete handu tukona ginya andu megwetwo atongoria ndika ngometa atongoria kana MPs ati mundu ni egukua bunduki yake na owe atiri MP ni muhe ndereva
we mna mucinga na kaheo murangiri mundu akua vunduki yake agathia karatha tuthu hagakua mundu egwakuo gwakakigia mirurungano minene muno uhoro wa witi wa thakame na muno makiria riria uriuma nginya kuma kuri utongoria guo mwenyewe tukirikiria Prince Mike gwenda kuweta maundu meri nigetha Bishop arie from a biblical perspective no ni gwenda gukuririkania rugano rwe maandiko-ini ma Biblia thiini wa kiambiriria wa mundu wetagwo Kaini na Abili eri mathia kuruta igongona mbere ya Ngai neri gutiri mundu eritwo kirie kurehe othe mari marehe igongona rigukenia ki rigukenia Ngai igongona ria Kaini rikia gukenia Ngai igongona ria Abili rigikenia Ngai Kaini akigwa uru ngoro akiuraga muru wa nyina ni gwika uria kwagirire thakame ya Abili Biblia yugaga yakayagira Ngai itiri-ini na no nyende kwira atongoria bururi anake acio maroragirwo nja wa bunge aria angi maroragirwo street-ini maumirite wetha kihoto na aria angi nginya bunge kuu na aria angi bunge thiini maroragirwo magika uria kwagirire wetha kihoto ni gwika uria Biblia yugaga speak against social injustices na ni kanitha urerwo na atongoria kanitha anake acio maroragirwo magithie kuhoya kiria gikiao thakame yo iraitirwo Biblia yugaga ni kayagira Ngai itiri-ini na tutura twaragia bururi uyu tukauga anga turagio ni maithe maitu ni thakame ya maithe maitu ni rarandura ngathiri wake mutongoria wa bururi na munini wake ni mekwenda mecirie magie na uiguano na family ici na ni ndorire mutongoria wa bururi urio ni mwandiki wa mohoro kana ni mukunyitanira na family ici guthika miri ino kana ni mukumateithiriria na aria me thibitari-ini tondu thakame urorio kiuria kiu tondu thakame yo i moko-ini mau korwo ndiri moko-ini maku ndungiurio guteithia atia maragire uturia ithui niki maiko mararega kuhura thimu guku kwa Inoro kumwira tuteithie maroria muthamaki tondu thakame yo cokagiririo ki muthamaki na ibuku ria Ezekiel riugaga murangiri wa itura angikaigwa uru ugiuka itura anirire auge kwina uru uroka andu a itura riu mage kuigwa na uru ukio makore thakame yao ndiko ndakorio no angiagwa uru age kwanirira na uru ucio uke no kuri andu a itura riu thakame yake ni wegeka atia yao igakorwo moko-ini make riu ni wega nuria na tondu Bishop ni agweta ni gucokeria muthamaki ngatho tondu wa hau aragwire tondu to me ndira interpret uria muthuri ubwaga down he kana nigetha kana gagukinyire matu-ini nigetha mwarane tondu muthamaki ni aunire iru aroka to the level ya generation ino etikire mamwire maundu maria mothe me ngoro-ini ciao we niwe mutongoria aya ti atongoria aya ni waratongo riwe amathikiririe na kwinyihia kunene muno number 2 etikire riu ningi kugwa thi muno nginya haha thakame eno ireka atia irarira toria agwire mbere ya Ngai akira Ngai ungikahe giti giki ningeka nona na bemwe na tutikariganirwo kumuririkania na tutikunoga gukuririkania mutongoria wa bururi nacio bamurigiceirie matendaga akinyirwo mamuririkanagie augite gutikagia na witangi wa thakame extrajudicial killings maundu mayo urona nimo metagwo extrajudicial tondu mundu uyu akumirite kurwira kihoto giake mwa provoke mweka atia mworaga ciana itari ndona nginya kundu rungai mwana munini urahurwo rithathi ingenda kwira muthamaki witu ungia kwirira maundu maria waririe wi mbere ya Ngai mothe ni ukirukanite namo na ni wega kwaria uguo
na tondu ndiraigua andu ni marakorwo micii ni wega tukorwo nigetha ona acio megutukora tumere muthamaki witu angiaga gucoka magomano-ini ma njira Biblia yuga kwi mundu ungihitia njira nage kumicaria na githĩ rĩu tiguo munini wa bũrũri aroririe twakinyire haha rĩ tuorĩire ku rĩu ni mambĩrĩrie gucoka magomano-ini ma njira na mamenye maundu maria mothe twaririe we have come against them, we have done against the will of the people and the will of God. Tũrania atiriri ta bũrũri na kanitha na society ni hatwatereire ikinya tucoke magomano-ini ma njira. It will call for a lot of repentance. Ithuĩ tũhere mehia ma muthamaki no nake muthamaki nyumba yake ya thĩinĩ rĩ akahera mehia make mutumia wake tondu ni intercessor rĩ riu ti hindi ya gukoma riu ti hindi ya kũrĩa indo cia muthamaki mukiugaga ati twina budget ya office of the spouse riu ni hindi ya guthaitha Ngai nigetha turekere mehia mariku tondu gutiri undu muthamaki atwirire kigongona-ini ati ndugekwo utekitwo nginya witangi wa thakame riu twagirire ithuothe ta bũrũri na tondu niwe mutongoria witu Mike constitutionally his excellency William Samoei Ruto niwe president wa bũrũri uriku ithuĩ ta atongoria bũrũri tuwe mũrigo wake we aumire ahere mehia genuinely Ngai ugaga atiriri nie ndikenagio ni magongona iheo icio reha kanitha-ini na maundu macio wikire kanitha timo makenagia Ngai akenagio ni igongona ria ngoro hehenjeku na ngoro a contrite and a broken spirit ati roho ucio ri na nie ni ndironire roho ucio he na muthamaki we thiini wa muthamaki riria araugaga ni aregana na biru ino ni arega kumicaina he had a broken spirit ni aronaga moritu maria megutukora ta bũrũri ni aronire maundu maria tugute no arauga atiriri tondu niguo andu mauga na niguo Ngai arauga nie ni ndetekira that was one stroke. We have more strokes to move nie riu ni nyonete mehia makwa na ciana iria iroragirwo ni ngwenda gwika atia kurekerwo ona ithuĩ rĩ ciana citũ iria irarĩ street-inĩ na amwe mareka maundu ma waganu tondu ciana ciothe iria irarĩ street-inĩ rĩ ti ciothe irekire ũru acio maroragirwo angĩ mararĩ innocent aria marekire maundu ma waganu nginya borithi acio turonaga makĩiya TV na makifunja nduka ciene nigetha blame protesters othe rĩ twambie gukua mũrigo ũcio tuthi mbere ya Ngai tondu thirikari ino twamirutire he Ngai na kiria kirutagwo he Ngai gituragio ni Ngai na Mike no nyende kuga much as not wende ku victimize protesters ndakwira nie ndongoretio ni maandiko maya ma Ngai on Tuesday ndari Nairobi na twari na anake ingi muno nginya gwitu githomo-ini tukiuria uhoro wa kihoto gia buru na ithuĩ twareganaga na nyamu itagwo finance bill ti muthamaki twareganaga naki nake thina witu ti muthamaki thina witu rari finance bill no maundu maya mangithi uguo meiganĩrĩire ri muthie thina uthia ugatuika ki muthamaki na tugucoka haria bishop egutwiraga andu aya a Rehoboamu thina wao Duma Solomoni na Duma Rehoboamu uma magoti no riria muthamaki agire kumathikiriria thina watwikire u thina riu wetwika uyu mureki magoti ona riu muthamaki angiaga guikara thi na atongoria kanitha na atongoria mbeu njithi na atongoria a societies ciothe thina riuma uage gutwika finance bill utwike thina niki na ni urona kuri andu marageretie kurehe kaundu kau na nigugite ngauga atiriri kuri andu marageretie aria meguthuna muthamaki ku hijack process ino nigetha mauge atiriri muthamaki niwe muru no ni no nyende kugira haha utheri-ini thina witu ndurari muthamaki ono umuthi thina witu ti President William Ruto thina witu rari finance bill na guturehera magoti ma gutunya mu Kenya dignity yake Kenya tutirarega kuriha magoti tuturite turihaga magoti na no tui magoti nimo mateithagia kuona uthii wake no atwethere magoti maria matangeni na dignity itu njohi cithondekagwo na guku iroraga andu aitu ri ingi cimoragaga tondu ithondekagwo ro uguo itari naki ni methe njira iria ingihe mundu dignity maturehere magoti mariku macio na ni tukuriha na twirinde kuriha na twirinde ta kanitha kuiguithia nginya a Kristiano ati kuhoro wa kuriha igoti ni ungai no njende kuria muthamaki witu witane na ihenya muno o riu uhoro wi muhiu
tukaire ngai ni tondu wa thakame iriku wa thakame eno na tugie na uiguano ati kuma guthi na mbere ni turithikagiriria ngai tondu na ngugo ringi toria ndaugite mweri kenda tuwe njira iria ningi ngai arigera ya kurihia uru uriku aragereire mbeu njithi kurihia uru wa magoti na kuregana na magoti macio ma gutwehereria dignity nduwe ngai arigerera njira iriku gutwehereria uru uriku na Michael Njenga no nyende gukwira ngai ni aragia na ngai ari okuo tigari ndeto ici ciaragio ni andu nyingi njiraga andu ngai ti mwaria ngai ti muthuri mwaria ngai ni muthuri ta tuona bishop akirite ahorerete na athuri aria akuru no aria aragia kiugo githuranire na kiugo gikinyaniru no na riu ngai ekuona ni ara na ni aritie tutiwe njira iria ngai ekugera kuria uru wa thakame iriku ino ni wega muthamaki witu nerwo ni andu ngai ni aragia ngai ni aritie na ngai ni ariuria thakame ino ni wega etane tuhere mehia ma bururi tuhere mehia ma kuruma muthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu Uhuru athire ta Moi akiugaga tunyamutu turathiuka guku tukiugaga agitheka Mutani Kubuka ndugecirie baba anyu agikwira Michael Mutani Kubuka ni kaundu kega arakwira Mutani Kubuka nyinyi mutani tafuta nitakuwa nikikuja kuangalia mitiri na wachekele kaundu kaure wega tugecirie ona munini wa mutongoria riu ni atige gwetha niki kiramuria thina wake ti mutongoria wa bururi thina wake ti Oscar Sudi thina wake ti Murathe thina wake ti Ndindi Nyoro thina wake ti Kimani wa Ichung'wa ni atigane na anake it is his role to nurture these young leaders into men niwe ugira monia maundu maya mureka ma kunyururia kirindi ti maungai niwe ugira monia mutongoria ndathiana mithiire iriku thina wake ti andu aya ni andu ngai ararahura ngoro ciao kumunyururia toria Biblia yugaga he hindi Daudi anyururirio nginya agitwo kagui ni mundu wetagwo Shimei Daudi akiuria atiriri hihi kwahoteka ngai ni kwarahura arahurite ngoro ya Shimei kunuma agikwo muru wakwa ni aranyingatari is it possible ati ono yo no ngai wa mwarahura nume uguo deputy president ni atige gwiciria ati anake ani o thina wake ni tucokie makinya na thutha tuone haria the rain started beating us where did the rain start beating us tuambe tucoke hau na kanithari wina kihonia na ndungata cia ngai ri cina kihonia na bururi uyu ri maitho ma ngai maumurikite atia maumurikite uguo ni twicirie horo wa thakame eno twicirie horo wa utongoria witu na twicirie horo wa miario iria twaririe mbere ya ngai tondu ngai ni arituragia ni kurikia turarikia bishovu no ni undu uri urangenio muno ni atiriri kihunjio giki murahunjiria haha ri njirega kuhunjirio kihunjio giki 2 weeks ago ni Archbishop wa Ng'ombe wa AIPCA no gwari horo wa Daudi na Archbishop wa twira atiriri turirire muno ruciaro ru na agituhe horo ucio wa Daudi wa Suleiman agitwira uria Suleiman edu ati tigani thoguo tigani thoguo we ni wongiarihirio ha no ni undu wa thoguo ciana ciaku I will defer the judgment gacoka ngakena muno haha urauga ati tucoke magomaino-ini ma njira o Archbishop wa Ng'ombe agituhe story twira atiriri ati we acokire aikara thi ona mbara iria AIPCA ajirie kuhoya akiuragia ngai ni hatuorire ngai yake muonia mo haria riria moitireirio maguta kanitha uyu kiamuru mukihura mutungatiri wale wa South Africa mutungatiri ucio atigire uga inyue mukanjaria ndi muoyo na itari muoyo we oire maguru agithie South Africa nginya mbirira-ini ya mutungatiri uria niguo athaithane nona na no uria confirmation yo horo na kiuga atiriri mutecoka na kihea no horo ucio wa Moi uria Moi twamwikire uria mundu gwitwo Uhuru arekirwo na kiuga tutecoka haria o toguo maguru agithie South Africa ucaria ni ha tutiehona tukirikia bishovu
wa mbere thakame ĩno na harĩa twagĩrĩirwo no gũkorwo tũgĩcoka raini-inĩ tũkahere. Tũkũrĩkĩrĩria ndeto ici na no igũkĩagĩrĩra. Njuge leadership is the God-given desire, ability and power to guide and oversee the various activities of the institution, physical and spiritual, for the common good of the society. Rĩrĩa mũndũ athurwo mũtongoria akoragwo athurĩtwo as a God-given desire, ability and power. Nigetha eke maũndũ merĩ: to guide and oversee various activities. Na activities icio cikorwo ciĩ physical activities na spiritual activities for the common good of those people Ngai agũthurĩire o matongoria. Na tucoka ha Rehoboam, tondũ ũitĩki wa thakame wonekire hĩndĩ ĩrĩa ithe ambĩrĩirie worship Ngai cietagwo cia Moleki. Moleki yarĩ ngai ya kũrutagĩrwo magongona ma andũ, atĩ andũ makua nĩ ta igongona rĩa thakame ũraruta. Ũngĩthoma 1 Kings chapter 11 verse 5 to 7 yugaga, in addition to his own heart after God, ake worship Solomon, ake add Sidonian gods, Sidonian goddess na Ashtoreth, involving immoral rituals and the worship of stars. Akiambiria kuhoyaga njata na maundu ma waganu ta maretwo lesbianism na homosexualities guciĩtĩkĩria. Na mũriũ agĩũka akĩrehe maundu macio. The Moabite god etagwo Molech, involving child sacrifice. No koni ciana citũ irarutagwo magongona. Ũngĩthoma Leviticus 18 verse 21 ĩkananĩtie ũhoro ũcio, na Leviticus 20 verse 1 to 5 nĩ yugĩte ndũkanende ũtongoria-inĩ waku gũgaitĩka thakame tarĩ magongona ma thakame mararutwo. Agĩcoka akĩrehe Ammonite god yetagwo Chemosh ya kũhoyaga riũa, rĩu ndekũhoya Ngai. No longer could Solomon say that the covenant of God was the only God, to nĩ agĩa na ngai ingĩ. Mũndũ oigire gũtigaitĩka thakame rĩngĩ na nĩ gũraitĩka, rĩu ndarake guide na ndarake oversee the activities iria athurĩirwo nĩ Ngai. Nĩkĩo tũra call for repentance. Na kwaga gwĩkwo ũguo no kũrĩ hotoma. Ũguo andũ aitũ, ngai icio ihoyagwo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũretĩkĩririo LGBT gũkũ Kenya. Romans chapter 1 ũgĩthoma kuma verse 25 to 28, atĩ andũ metĩkĩririo thĩinĩ wa Rome gũkorwo marĩ na waganu nginya kũ-invent waganu ũngĩ mwerũ. Ya na verse 31 ĩkoiga na magĩtwo athatia a ũhoro mũrĩkanĩre. Rĩu tũrona tũratongorio nĩ athatia a ũhoro mũrĩkanĩre. Ngai atũiguĩre tha. Nĩ ndarĩkia. Amen. Amen. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩngĩenda tũkorwo twĩna gĩikaro gĩkĩ rĩngĩ. No niĩ nĩ ngũikĩria kuma wiki ĩno ĩngĩ gũka. Nĩ ngũikĩria wiki cigana ũna. Atĩ ona ngũkũ ya thugu nĩ ikagĩrio. Nyambe ndĩcokanĩre kidogo. No nĩ ndakena na ndangĩcokereria rĩ no tũgũthiĩ tũkĩaragia ici cia bũrũri witũ. Nĩ nderwo timu ya uga wa Mike, those men of God are speaking facts. Salimia Prince Mash sana atongoria nĩ bomu makomereirie na ĩkũrivũka mamake. Ria Mwangi kutoka Kasarani. Asante sana. Ngata cia Ngai mũrathimwo mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Tuthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ. Na harĩngĩkinya handũ mũigwe nĩ mũkwenda rĩu tũke tũikarĩre haha na twĩte nginya mũtongoria wa bũrũri kana mũnini wake tumwĩre ũũ nĩguo kũhana. Ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ ũguo. Asanteni sana. Twĩcĩra no tũke. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Na kũrĩ inyuĩ othe mwako mũgĩtwandĩkĩra SMS cianyu kũrĩ aciari arĩa
mutigetwo ni endwa anyu ciana cianyu irokirite guthi kwaria na mugambo umwe kuga niguo tutarenda no mwana ucio ndanacoka gukorwo agicoka mucie na maguru make agacoka mukuwe. Poleni sana ndumiriri citu cia macakaya kuri inywe. Ngai wa muoyo ngerothie na mbere na kumuhe hinya na uhoreri utangimenyekana uria uhana. Utidie thayo mungerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori maciari undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau guko kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kujera-ini nitoingagira hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani saizi na